Geithĩka mũno mwĩroreri witũ o kũrĩa guothe ũratwĩrorera ũrĩ, na tũgakena mũno nĩ ũguo woka kwĩrorera mũthenya ũngĩ mwega Ngai atũrathimĩte, na tũkahota kumagara na tũkahota gũceracera bũrũri-inĩ ũyũ nĩgetha tũkũmenyithie maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũcerete o gũkũ Kiambu County, gũkũ gwĩtagwo Matangi, gũkũ nĩ Kimbo, na tũgagĩcerera mũtumia ũkĩrĩ haha, bamĩrĩ ĩkĩrĩ gũkũ ĩkĩrĩ haha ũguo, na nĩgetha magĩkorwo magĩtũmenyithia nĩkĩ gĩtũmi gĩgĩtũmĩte makĩenda gũgĩcererwo gũkũ ũguo. No ona itathiĩte na mbere, niĩ njĩtagwo Karanja wa Gatũa, na nĩ handũ-inĩ ha Chuma Moto Media, na nĩ ngwenda nyite mũruna wakwa ũgeni nake akĩmũgeithie, na nĩgetha atũnyitĩre mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ ũgeni. Yes, ũkĩrĩ mwega mwĩroreri wa media ici citũ cia mũthenya wa ũmũthĩ. O ta ũrĩa mwagĩkĩigua tũgĩcerete mũciĩ wa Gideon. Gideon nĩ aragĩkoretwo agĩtwethete gwa kahinda karaihu mũno na tũragĩkiuga reke tũgĩkorwo tũgĩũka nĩguo tũgĩkĩmenye nĩkĩ aragĩkorwo agĩtwethera. Twakinya gũkũ rĩ, nĩ twagĩkora maũndũ ti ũrĩa tũragĩkorwo tũgĩciria, twagĩkora maũndũ nĩ maritũ biũ, na haha ũguo twĩna mũtumia wake nĩ agũgĩkorwo agĩtwĩra etagwo atĩa, na ndĩmũ brief o hanini nĩ atĩ mũtumia wake ũyũ ũrona aikarĩte haha, aikarĩte wheelchair-inĩ ĩno kwa kahinda ka mĩaka 6. Nĩ agũgĩkorwo agĩtũtarĩria nĩkĩ gĩacũngĩrĩirie agĩkorwo agĩkinya haha ũguo, nĩwona ena katheta haha ũguo, koguo na ndahotaga gũgĩkorwo akĩĩkĩra maũndũ. Oho ngũririkanie mũthuri wake ũrĩa nĩye Gideon, nĩye agĩkoragwo akĩrũgamĩra mũciĩ ũyũ, agatwĩra atĩ nginya nĩ arutaga wĩra wa ibarũa kũhũrĩra andũ nguo. Maũndũ macio mothe rĩ, ndĩrakĩenda ũgĩkorwo ũgĩthikĩrĩria nginya rĩrĩa twĩgĩkorwo tũgĩkĩrĩkĩrĩria. Ngũririkanie angĩkorwo ndũgĩkoretwo ũgĩ subscribe nĩ wega ũgĩkorwo ũgĩka ũguo. Ĩmwe kwa ĩmwe ndĩrakĩenda tũgĩkorwo tũkĩgeithio nĩ mũgeni witũ wa ũmũthĩ, na agĩkorwo agĩtũtarĩria thabarĩ yake akinyire atĩa haha. Yes. Mũthenya ũmũthĩ nĩ ngũmũgeithia, marĩtwa njĩtagwo Roselyn Wawĩra, hakwa ndĩ Mũembu, ngũikaikĩte Nyĩrĩ. Rĩu ona mũngĩigua karuka gakĩogoma hanini nĩ kũringana na kũrĩa nyumĩte. Kwa 2018 March, ndarutaga wĩra wa kĩbarũa wa mĩako, na nĩguo ndatũrĩte ndĩrete ciana ciakwa naguo, ona mũthuri wakwa noguo arutaga, although tũtiathiaga wĩra kũndũ kũmwe, o mũndũ athiaga njĩra ciake, twauma twatigana kĩroko mũndũ akathiĩ, tũgacoka na kĩrĩa mũndũ enakĩo. No nĩ gwakinyire mũthenya ũmwe kwa 2018 March, no ndingĩririkana kwa tarĩki cigana, rĩo mũtino ũyũ wahanĩkire, nyũmba ĩrĩa twakaga yarĩ ya ngoroba 6, no o hĩndĩ twakinya ngoroba ya gatatũ ĩ, yakĩtwo ya ngoroba 6, no thĩinĩ nĩkuo twekaga twekaga gwĩkĩra kĩndũ gĩtagwo rooms na gũthondeka cioro. No nyũmba ĩyo ndĩarĩ na kĩrĩa, ndĩarĩ na ciĩtagwo icuma ino cia mĩena cia kwĩnyitĩrĩra, ino ciĩtagwo balcony. O hĩndĩ twakinya third floor, hau nĩho mũtino wakwa wahanĩkĩire, na kuma ngoroba igũrũ kinya thĩ, kuma hĩndĩ ĩyo rĩu njemanĩtie na moritũ maingĩ biũ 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 biũ, tondũ ndauga hĩndĩ ĩyo ndatwarirwo Thika, Thika level 5, na makĩthiĩ makĩnĩ refer Kenyatta after gũikara Thika thikũ 9, makĩnĩ refer Kenyatta, Kenyatta nĩho ndathire makĩnjĩkĩra kĩndũ gĩtagwo traction, tondũ mũtino ũrĩa ndagĩire nĩ spinal cord injury C5, ĩyo ĩ haha ũguo igũrũ biũ hakuhĩ na ngingo, gatagatĩ ka gĩthũri, gatagatĩ ka mũgongo na ciande, hau nĩho C5 ĩrĩ, hau nĩho ndahutirio na ĩngĩtuĩka wa kũ affect kinya moko, na ngĩtuĩka wa kũ paralyze mwĩrĩ mũgima, rĩu hau gũtirĩ kĩndũ ndingĩkĩra ona nginya kwĩgarũra gĩtanda ndingĩgarũra no ngarũrirwe, kahinda ndingĩthiĩ hũthagĩra diaper, akorwo nĩ kahinda kanini hũthagĩra gatheta, rĩu maũndũ mothe nĩ mũthuri wakwa ũnjĩkagĩra, after gũikara Kenyatta, nĩndaikarire Kenyatta mĩeri 8, no ũndũ, kũu nĩkuo ndathire makĩnjĩkĩra traction, head traction, ĩtagwo skull traction, ya mekagĩra mũtwe na makĩnjuria na mahiga nĩgetha akorwo ngingo nĩ ĩkindĩrĩte ĩtuĩke ya gũkorwo ya kwĩrũnga. Although nerves ciakwa itiacokire, ona kũgũrũ gwakwa nĩ kwaunĩkĩte kwa left, gũkũ kũgũrũ ona mwĩrorete ũguo nĩ mũrona nĩ gũkuhĩ, nĩ kwaunĩkire na gũgĩkĩrwo cuma, rĩu mũtũrĩre wakwa nĩ mũritũ kuma hĩndĩ ĩyo nginya hau nginyĩte. After Kenyatta nĩ ndacokire ngĩũka gũkũ nyũmba ngĩikara mĩeri ĩigana ũna, mĩeri ta 5 ũguo, ngĩcoka ngĩthiĩ thibitarĩ ĩtagwo spinal injury ĩ Hurlingham, kũu nakuo nĩ kwa therapy. Kũu nĩ ndekirwo therapy mĩeri 3.5, tondũ after Kenyatta, Kenyatta kũgũrũ gwekĩrirwo traction ya kũgũrũ, rĩu gũtiekĩrirwo cuma. Rĩu rĩrĩa ndathire spinal injury, kũu nĩkuo ndathire kũgũrũ nĩ ũndũ wa therapy, kũgũrũ gũgĩtuĩka gwa gũcoka kunĩka rĩngĩ, kũu nĩkuo gwekĩrirwo cuma. Ndacoka rĩu kuma hau twainũka mũciĩ twoka twaikara mĩeri nakuo ĩigana ũna, reke njuge ndingĩhota gũtara mĩeri ĩyo no nĩ twaikarakarire nyũmba nĩgetha rĩu ngĩcoka ngĩthiĩ Karen, kũu nĩkuo nakuo ndathire therapy, ngĩikara kũu mĩeri ĩnana. Twaikara kũu mĩeri ĩnana ndacoka rĩu hĩndĩ ya corona gũgĩtuĩka andũ nĩ tũkũinũka tondũ wa corona. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo ya corona ndirĩ ndathiĩ therapy rĩngĩ, although nĩ thiĩte MRI kũndũ gwĩtagwa gwĩtagwa Ngai ndingĩririkana nĩ ma anga nĩ ndariganĩrwo nĩ maũndũ ĩ. Ndekwo MRI thibitarĩ ĩyo nĩ ya Mũhĩndĩ, Mũhĩndĩ athoma akĩnjĩra ndibatiĩ gwĩkwo surgery mũgongo tondũ hau injury yakwa rĩ nĩ risky, no thiĩ njĩkwe surgery either ngorwo ndĩ mũru njoke ndĩ mũru makĩria ũguo hana, njoke ndĩ ithandũkũ-inĩ kana njoke ndĩ mwega. Rĩu ngĩona handũ wathiĩ ningĩ njoke ndĩ ithandũkũ-inĩ kana njoke ndĩ mũru makĩria ma ũguo hana, ona kaba njikare mũciĩ njikare na ciana ciakwa na mũthuri wakwa. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo ndirĩ ndeka therapy, njikaraga nyũmba o ũguo na ũguo condition yakwa noguo ĩrathiĩ ĩgĩtuĩkaga worse tondũ akorwo nĩ therapy ta rĩu okorwo nĩ moko maya nĩ mangĩkũnjũkĩte rĩngĩ gwĩkĩra kaũndũ. Rĩu ndagwĩka therapy mũthuri wakwa nake ndangĩhota kũnyitanĩria maũndũ mothe, ndangĩhota gũtuĩka nĩkĩo ũraruga, nĩkĩo ũrathũkũmĩra ciana, nĩkĩo ũreka maũndũ mothe na nĩ arathambia na no aranjĩka therapy. Onakorwo bado ndagĩkinyĩte gĩkĩro kĩu gĩa gũkorwo akĩnjĩka therapy. Koguo kwĩ ũndũ angĩhutia one nginya nĩ nyunĩkire mahĩndĩ. Rĩu no nyende ũranĩronera korwo no hote gũthiĩ therapy kana ũndũ ningĩhota gũ stable hote gũthiĩ therapy no ngene. Kana angĩkorwo kwĩ mũndũ wĩna thibitarĩ ya therapy angĩtuĩka wa gũtuĩka no anĩnjĩte no ngene at least hote gwĩka atĩ okorwo no nĩkĩre kaũndũ tondũ ndĩ mũtumia ndĩ nyina wa ciana igĩrĩ na ndĩna mũirĩtu secondary ararĩkia form four mwaka ũyũ, ndĩna mwanake class grade 7 na ciana ici bado no ciheaga stress tondũ gũkorwo mwana nĩkĩo ũrakorwo atĩ nĩo mandutaga gĩtanda-inĩ na baba wao na kũngomia mangomagia na baba wao, ndiguaga njiganĩire. Kairĩtu gakwa kathomagĩra boarding, gacoka gakinya handũ ndatuĩka twaremwo nĩ kũmũrĩhĩra athiĩ day scholar, rĩu aikaraga Embu kwa my brother nĩkĩo aikaraga nake, rĩu nĩ hĩndĩ ararĩkia form four. Rĩu niĩ gũtirĩ ũndũ ningĩkĩra gĩtanda gĩa gĩtanda-inĩ no ngarũrirwe no thambirwe kila kĩndũ kahinda no njenjirio na nĩ mũthuri wakwa ũnjĩkagĩra macio mothe. Koguo rĩu ngoragwo rĩmwe ndĩna stress na ngaigua ndiganĩire, ngaigua mũtũrĩre wĩ mũritũ. Nĩ hũthagĩra ndawa, nĩ hũthagĩra ndawa cia ruo na cia kũnyihia spasms. Spasm nĩ muscle pull. Na tondũ njikarĩte thĩ no one kũgũrũ gũgĩũkĩra wĩcirie ta rĩrokĩrĩria na niĩ ona ndimenyaga gũgĩũkĩra ĩtagwo spasms, ĩnyitaga mũndũ ena thĩna wa spinal cord. Arĩa makoragwo na thĩna wa spinal cord no merewe ũrĩa ndĩrauga ũhoro wa spasms nĩ muscle pull, no nĩ different mũno na muscle pull tondũ nĩ ĩrĩ kinya ruo. Rĩu ĩnyitaga mũndũ ta rĩu ũguo njikarĩte korwo no ngĩe kĩndũ gĩkũhutia nĩwona kũgũrũ kũu kwanjia gwĩyũkĩrĩria kana rĩrĩa ndĩna ruo spasm ikoragwo ciĩ nyingĩ kana ta rĩu rĩrĩa gwacenjia rĩera rĩacenjia na nĩ ituĩkaga cia kũnyihio nĩ ndawa, nĩ nyuaga ndawa ĩtagwa Neuroforti, ĩyo nĩ ya kũnyihia spasms na nĩ nyuaga ĩngĩ ĩtagwa Pregabalin, ĩyo nayo nĩ ya ruo na gũkorwo na toro tondũ kwĩ hĩndĩ nginya ngaga toro. Ta rĩu ici ndawa ngaga kũnyua ndingĩikara na thayũ na nĩ ndawa ĩkoragwo na goro biũ. Koguo rĩu no hoe korwo arĩa maranĩrorera korwo no hote nginya kuona mũndũ ũngĩrutĩra tu angũrĩre onakorwo no ndawa na diaper na gatheta ta ici nĩ kũgũra ngũraga nĩgetha cikahota gũcenjio na icenjagio nĩ ndagĩtarĩ. No ngene mũno na no njokie ngatho tondũ ti hahũthũ. Nĩ ngoragwo na ruo no reke njuge nĩ nyendaga kũmĩruta no ndiendaga kuonia ciana ũhoro wa ruo kana kuonia ciana atĩ nĩ ĩratuĩka wa kũ lose hope. Pole sana na pole rĩngĩ nĩ gũkorwo ũkĩgerera maũndũ macio mothe. Atĩ wauga mũtino wahanĩkire mwaka ũrĩkũ? 2018 March. 2018. Wĩra wa mũjengo warutaga wĩ bundi kana warĩ mũndũ wa moko? Narutaga nĩ mũndũ wa moko. Warutĩte ihinda rĩigana atĩa? Ndiũĩ ndarutĩte wĩra ũcio tondũ ndingĩkorwo ndathiĩte almost ta mwaka mũgima ũguo. Na hihi harĩa wakĩgũĩrĩire rĩ, hihi nĩ thimiti wakuĩte kana nĩ mahiga kana no gũtindĩrũka o ũguo? Haria ndari twarutaga wira wa nona riu wira wa mundu wa moko ni kutukania thibiti na mithanga ugitwaragira bundi. Riu bundi haria akagira akagira mwena wa ndirica-ini, riu ni ndai mwena wa nja ndamurengagiriria indo ici ndi mwena wa nja nake mwena wa thiini. Riu ni kugwa gwakwa ndimenyaga mutino wacungiririo ni kugwa ni guikio kana ni guteresa kana niki, tondu riria ni ndekorire ni Thika, tondu riria ndagwire ninatuikire wa gutuika unconscious na ngituika ndingimenya na ndingiririkana undu. No nacokire akiri ciakwa ciacokire gucoka baadaye after guikaranga, nirio ndekoraga ni ndigire ngiakaga, no ni kugwa ni ndimenyaga kiria giacungiririe kugwa gwakwa, no ni ndatigire room iria twai third floor. Ni hau nio twakagira tondu twaumite kuma varsity tukithie second two twai third, na ni kurikiria twarikagiriria. Ukigwa hari na andu angi kana hena andu angi ona ingi makiguire kana wagwire wike, wari wike hau? Kwai na andu no nona riu akorwo ni ta nie room iria twari na nie pekee na bundi, akwa ni room iyo ingi kwai bundi na mundu wake wa moko, koguo ni twai na bundi. Koguo no riu bundi e mwena wa thiri na ni ndi mwena wa nja, riu guti undu angiahotire kuthara. Riu ni kugwa ni ndiui kiria kia ngwithi, ndi anga ni ndiui ni gutere, ni ndiui ni kiara ni ukinya muthiri ndiri nderewa. Na wagwa ringi mwene nyumba he step wamikire kana gwathire atia? Njuge kume ndio ndagona mwene nyumba, mwene nyumba ndaikaraga Kenya, aikaraga murimo niguo twiragwa. No riu ndio ndagwirwo na mwene nyumba ona ndiamonire, ona thaa ici ndimũĩ ona ndirĩ ndamwona. Although ithaa muthuri wakwa ninamwendithire kuria nyumba iyo yari na akimimenya, na makithie makimirora, na ni mwene nyumba ndirĩ ndamwona. Ke njuge ndirĩ ndamwona ona ndimũĩ, na nginya umuthi ona ndiũĩ, ndimũĩ yani. Na hihi aria marugamĩrĩire mwako ũcio maybe contractor nĩ makĩoire ikinya rĩa kũmũteithia mwĩ ta family? Contractor ĩrĩa me nyũmba ĩyo, contractor na foreman ĩrĩa maĩ kuo ĩ, rĩrĩa mathire makĩndwara Thika thibitarĩ na makĩndiga kũu, no kũthiĩ mathiĩre. Alafu rĩrĩa mũndũ ũcio mwene nyũmba aiguire kwĩna mũtino wekĩka kũu, nake agĩtuĩka wa kũmabuta, na akĩbuta andũ arĩa othe marutaga wĩra kũu, agĩtuĩka wa kwandĩka rĩu andũ aingĩ erũ ũndũ nginya ũtangĩahotire gũkorwo wĩna evidence ya kũu. Nĩ rũgano rwĩna kĩeha mũno DPP, na tondũ nĩ njũĩ andũ nĩ marĩ tha, no igua kĩrĩa arabatara thaa ici, waigua ũrabatara Therapy ndawa na therapy na ndawa na kindu ta mĩthemba ya catheter na diaper. Na nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na mũthuri wake, na ona tũthiĩte mũno no nyende aheane namba ya, ndiũĩ kana nĩ ena namba ya thimũ, no nyende aheane namba yake ya thimũ nĩgetha mũndũ ũngĩkorwo na ũteithio, onokorwo mũthuri wake no egũka nĩ egũcokera, nake no aheane namba ya thimũ nĩgetha mũndũ angĩkorwo na ũteithio no agĩ support. Heana namba ya thimũ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0727 024 736. Nayo ya mũthuri nĩ 0729 245 369. Nĩ ũndũ wa mũndũ rĩngĩ ũngĩikia kĩndũ cirutaga marĩtwa marĩkũ? Na no ũcokere namba rĩngĩ. Yakwa nĩ 0727 024 736, ĩngĩruta Roselyn Njagi. No ya mũthuri nĩ 0729 245 369 na ĩkũruta Gideon Kariuki. Koguo mwĩroreri nĩ wagĩkĩigua, rĩu nĩruo rũgano na tũragĩkiuga we ũkĩrĩ hau ũteithio wothe ũngĩkorwo naguo, by the way no ũkorwo nĩ ũteithio ona wa irio, tondũ nona family ĩno mũthuri nĩ agĩkorwo agĩka maũndũ maya mothe, we wĩ hau wĩna diaper yaku, we wĩ hau tokorwo wĩna thibitarĩ ũngĩgĩkorwo ũkĩmateithĩrĩria na ũhoro wa therapy, nĩ maragĩbatara ũteithio ũcio, we wĩ hau wĩna ciringi yaku ĩmwe kana igĩrĩ, no ũkĩmaikĩrie kũmateithĩrĩria gũgĩkorwo makĩgũra nginya ndawa. Koguo rĩ, therapy nĩ mbeca cigana gũgĩkĩrwo therapy? Gwĩkwo therapy gũkũ mũciĩ anga makinyĩtie 2,000 kana 25, niĩ ndiũĩ o mũndũ tondũ o mũndũ okaga akoragwo na bei yake. No rĩu thibitarĩ nĩ kũringanaga, rĩngĩ kwĩ thibitarĩ moyaga kandi, na kwĩ thibitarĩ nĩ makoragwo na kwĩ moyaga kandi na kwĩ marĩhaga cash. Koguo rĩu thibitarĩ nĩ kũringanaga na ũrĩa marutaga wĩra. Although kandi yakwa thaa ici ngwĩciria nĩ dormant tondũ ĩna hakuhĩ mwaka mũgima na kĩndũ ĩtarĩ ndĩhĩre. Niĩ nguona tũkorwo tũkĩaranĩria na mũthuri nĩgetha akorwo agĩtũtarĩria maũndũ macio mothe, tondũ nĩ wakĩigua nĩwe ũkoretwo ũkĩmũrora, ona nĩwe ũratwethire, nĩwe ũkoretwo ũkĩmũcenjia nginya diapers, na ngwenda twaranĩrie nake nĩgetha akorwo agĩtũtarĩria maũndũ macio mothe. Ndirenda kũnyita tondũ ndĩrenda tũthiĩ tũthiĩte, ndiũĩ kana tũkũgoka ũguo mũthuri arĩ o haha. Ĩĩ koguo rĩ, director witũ nĩ egũgĩkorwo akĩmenya ũrĩa egũ shift tondũ ye ndangĩhota kuma hau harĩa arĩ, koguo ithuĩ no ithuĩ tũgũkĩhota gũgĩkorwo tũgĩkiuma. Koguo thonga thonga na gũkũ. Haha nĩ ndĩroneka. Tũgũthiĩ tũthiĩte na mbere. Yes, tũgũthiĩ na mbere. Koguo mwĩroreri, rĩu tũkĩrĩ na Bwana Gideon, na Bwana Gideon ngũririkania o rĩngĩ nĩ aragĩkorwo agĩtwetha na nĩ agĩkoretwo agĩtwandĩkĩra message na agĩkiuga moritũ marĩa agĩkoretwo akĩgerera. Rĩu ndĩrakĩenda Bwana Gideon wambe ũgeithie eroreri. Eroreri a Kikuyu Star nĩ ndamũgeithia. Niĩ ndĩrethire andũ aya tondũ nĩ ngereire moritũ maingĩ mũno kũringana rĩrĩa mũtumia wakwa agũire. Tondũ mũtumia wakwa, okay, nĩ stress nyingĩ mũno, tondũ mũtumia wakwa ndangĩhota kwĩĩkĩra ũndũ, ndangĩhota kwĩgarũra, kwĩhe irio, gwĩthambia ona gwĩtwara kahinda, macio mothe nĩ niĩ njĩkaga na ndikoragwo ndĩ wĩra. Koguo niĩ ndagagĩrĩria o mũndũ ũriuma na njĩra ahe kĩndũ nĩgetha ahote kũmwĩkĩra maũndũ macio. Kĩbarũa karĩa ingĩthiĩ nwanga kanini njĩrwo nĩ mũndũ ũka ũhũre tũkuo haha kana ũndehere tũmaĩ, ngathiĩ ngahanyũkĩra nĩgetha nani ngona gĩa kũrĩa kana gĩa kũgũra ndawa ta icio. Ĩĩ. Ũrutagĩra andũ ibarũa nginya cia kũhũra nguo? Ĩĩ niĩ ngĩona nginya kĩbarũa gĩa kũhũra nguo ndĩ ndutaga, tondũ njugaga gũtirĩ wĩra na kawĩra. Bora nĩ kĩrĩa kĩrakũhe kamũtu wa kũrĩa mũthenya ũcio. Na niĩ nditigagĩra andũ atĩ njurie andũ makuga atĩa, tondũ niĩ nĩ niĩ njũĩ mathĩna ma gwakwa. Mũtumia wakwa harĩ ndawa arabatara, nĩ arabatara gatheta ici, na nĩ arabatara kĩrĩa diaper, na nĩ kũrabatara kũrĩo. Nyũmba ĩno mwĩroreri ũrona nĩ kũrĩha ndĩhaga, na ndĩhaga ciringi 5,000 o mweri. Na ingĩtuĩka nĩ ngũtuĩka wa gũikara thĩ kana nduĩke nĩ ngwĩrorera ũrĩa maũndũ ũrĩa marathiĩ, ona nginya kũrĩa tũtingĩrĩa. Koguo niĩ nĩkĩo ona ngiuga nĩ ngũthiĩ mawĩra, although nĩ njugaga ona ingĩthiĩ wĩra ũcio okorwo ũrĩ o risk tondũ mũtumia ũyũ ona angĩkorwo akĩigua kaũndũ ndingĩmenya ndĩna kũu. Na ingĩthiĩ njĩre mũndũ nĩ ngũcoka na nyũmba nĩ maregaga kũhe kĩbarũa. Ngerwo wĩra waku tũtikwenda tondũ tũtingĩhota gũkũhe wĩra ũtuĩke nĩ ũkumĩra mathaa matarĩ mathiru. Rĩu koguo niĩ no thire kawĩra ga kũhũra nguo tu kana ga gũtahĩra mũndũ maĩ, macio mothe nĩ njĩkaga. Ĩĩ. Na twaigua wĩna mwana cukuru, rĩngĩ school fees nowe ũkoragwo ũkĩrĩha kana? Cukuru fees, cukuru fees nĩ niĩ ndĩhaga, tũgateithania na brother nyina cia, yani mama we, tondũ kĩrĩa ona kana kĩrĩa ndona, nĩ ndĩmwĩraga kĩrĩa ndona kana we akanjĩra nĩ ona, na mwana agatuĩka wa gũthoma. O ũguo mwaigua mamu wao akĩmwĩra, athomagĩra kũndũ gwĩtagwo Murang'a Girls, no nĩ atigire, nĩ aikarire tamu ng'ima atathomete cukuru, agĩtuĩka wa gũcoka na thutha. Rĩrĩa athire kũndũ gwĩtagwo Embu, kũndũ gwĩtagwo Gĩthũngũri-rĩ, nĩrĩo gwatuĩkire augire we akiuga mwenyewe nĩ akwenda gũcokera, na niĩ ngĩmwĩra ndingĩmũgiria, reke acokere nĩgetha mathomo make mathiĩ na mbere, tondũ gũkũ agĩte gũthiĩ agĩte gũthiĩ cukuru nĩ ũndũ wa kwaga mbia. Ĩĩ. Nĩ pole mũno, na hihi no ũgĩtwĩre, no ũgĩtũtarĩrie process ya mũtino yakĩhanaga atĩa, tondũ nĩ wakiuga mũtumia nĩ atete conscious, ũtũmenyithie ũrĩa we wamenyire na nginya ikinya rĩrĩa muoire hĩndĩ ĩyo. Na kahinda kau warutaga wĩra ũrĩkũ hihi? Okay, niĩ ndarutaga wĩra wa mwako, onake arutaga wĩra wa mwako. O ta ũrĩa mũthuri na mũtumia mũrĩkanagĩra, mũtumia agĩũka akĩnjĩra nĩ ona kawĩra handũ, ngĩmwĩra hatirĩ na thĩna nĩ athiĩ akarute. Na nani ndarutaga wĩra o ũcio wa mwako. Nĩ ndahũrĩirwo thimũ kĩndũ thaa 7 cia mũthenya, njũkĩte ranji haha, ngĩrwo kana nĩ njũĩ mũndũ wĩtagwo Rosaline, ndahũrĩirwo thimũ kuma thibitarĩ ya Thĩka. Ngiuga ĩĩ nĩ ndĩmũĩ, ngĩrwo ndĩharĩrie thiĩ Thĩka. Na niĩ ndauma haha nĩ ndathire Thĩka, no nĩ ndaregete tondũ ndiaugaga no acemanie na mũtino ta ũcio. Na rĩrĩa ndathire Thĩka, ona ũngĩamwarĩirie arĩ hau akomete gĩtanda-inĩ ndũngĩmenya, tondũ aragia ta mũndũ wĩna kũu thĩiniĩ biũ, ndũngĩiguire ũrĩa arauga. No ndathiĩ ndagĩtarĩ arĩa manyonire kana andũ arĩa mamũtwarĩte arĩa manyonire, no kũmũtiganĩria mamũtiganĩirie. Ngĩtuĩka wa kuoya mũrigo ũcio nginya hau akinyĩte. Nĩ twaikarire Thĩka thikũ 9, Twauma Thĩka, twaikara thikũ Thĩka thikũ 9, nĩrĩo twathire kũndũ gwĩtagwo ta gwĩtagwo Kenyatta Hospital. Twathiĩ Kenyatta Hospital nĩrĩo athire akĩambĩrĩria ũrigiti wake. Reke njuge Thĩka ndarĩ ũrigiti ona ũmwe onire, tondũ Thĩka aikarĩte o kũndũ gwĩtagwo Gacoti peke yake thikũ icio 9, na nĩkuo njigagwo nĩkuo atuĩkire wiki makĩria, tondũ korwo nĩ hagĩte mũndũ ũkũmũthara tene atwarwo kũndũ gwĩtagwo Kenyatta ndangĩrĩ ũguo arĩ, tondũ Thĩka nĩ aikarire biũ angĩgatuĩka nĩ atuĩka akona ũrigiti athecagwo pain killer theri. No rĩrĩa ndamũtwarire Kenyatta nĩ ambĩrĩirie ũrigiti wake, agĩikara kũu mĩeri 8. Kũrĩa guothe arĩ mune, kũrĩa guothe arĩ mũrwaru nĩ athondekirwo, ona kũgũrũ gwake kũrĩa kwarĩ kunĩku nĩ agucirio na gũgĩtuĩka gwa gũka wega. Although gũgĩtuĩka auma twauma kũu nĩ twathire kũndũ gwĩtagwo spinal injury. Twathiĩ spinal injury agĩkwo mazoezi make, kũgũrũ gwake nĩ kwaunĩkire rĩngĩ na gũtuĩka rĩu kũu no ekĩrĩirwo cuma. Ndagĩka ĩno mũramuona ũguo ena cuma kũgũrũ, na ekĩrwo cuma nĩrĩo gwatuĩkire kũgũrũ gwake nĩ gwatiga kũimba. Na kuma hau tũgĩũka tũkiuma tũgĩikara Karen kĩndũ mĩeri 3, mĩeri 5. Twauma Karen, twauma spinal injury mĩeri 5 nĩ twokire gũkũ mũciĩ nginya tũgĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo kũndũ gwĩtagwo Karen Leisure Physiotherapy. Na kuma twauma kũu ũguo o ta ũguo akwĩra twaumire kũu hĩndĩ ya corona tũgĩũka gũkũ mũciĩ, ndarĩ athiĩ therapy ya mũndũ na ndarĩ eka kĩrĩa niĩ kĩrĩa njĩkaga no ndawa ngũraga tu, tondũ therapy niĩ ndingĩhota kũmwĩkithia. Okay, ti kũremwo ingĩremwo, no ndirĩ ũhoti wa mbeca niĩ itarĩ, tondũ nginya gĩa kũrĩa gwakwa nĩ stress. Niĩ nginya ndagĩka ĩno twarie na inyuĩ eroreri ndiũĩ kĩrĩa marĩrĩa hwaĩ-inĩ, no henanirie, tondũ niĩ nginya nyũmba ĩno ndĩrĩ nginya kĩndũ kĩngĩrĩo. Ndawa ciake nĩ kũgũra, ta rĩu ndawa iria hwaĩ ndĩramũgũrĩire ndawa 2 cia ciringi 200. Ndagĩka ĩno nĩ ndĩrendwo ndawa ingĩ iria akũnyua hwaĩ-inĩ na ndirĩ na ũhoti wa gũcigũra, rĩu ndĩrarigwo nginya ũrĩa ngwĩka. Mwĩroreri nĩ wangĩkĩigua na ngwendaga kũmenya atĩrĩrĩ, wauga we nĩwe ũmũroraga maũndũ macio mothe, hihi ũhoro wĩgiĩ thibitarĩ nĩ ũthiĩte thibitarĩ gũcoka kũmenya atĩrĩrĩ, hihi no acoke no agĩre? Okay, twĩ thibitarĩ nĩ nderirwo kĩrĩa kĩngĩtũma Rosaline araũke mwĩrĩ wake no therapy peke yake. Ndarĩ kũndũ angĩcoka atĩ njuge athiĩ gũthondekwo. Angĩcoka ekwo therapy theri mwĩrĩ wake no araũke, tondũ ndagĩtarĩ atwĩrire kĩrĩa kĩ thĩinĩ wa Rosaline o therapy tu nĩgetha magũrũ make kana moko make makũnjũke, thakame ĩhote gũcera wega. No kahinda gaka ndathiaga, ena kĩndũ mĩaka o more than mĩaka 2 3 atarĩ eka therapy. Na ũndũ ũcio nĩ ũranjĩkĩra kĩeha mũno, tondũ no atuĩke wa gũtuĩka wiki mũno. Ona ũngĩmũrora kũgũrũ gwake harĩa hagũkinya nĩ kũhana ta kũrainama ũguo, tondũ niĩ ndirĩ na ũhoti wa kũmũtwara therapy. Kuma haha ona gũthiĩ haha kana haha no ngomborire ngari, niĩ nginya cia gũkombora ndirĩ, ona ndirĩ ũndũ ingĩka, no njĩtagĩrĩra o mũndũ, njĩtagĩrĩra o Ngai tu eke kwenda gwake. Na rĩngĩ no ũgĩkorwo ũgĩtarĩria ũndũ ũrĩa mũngĩkĩenda mũgĩteithio rĩu. Okay, nĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda niĩ mwĩroreri ũtuĩke wa kũnyitĩrĩra. Niĩ ũngĩhota tu ũrũgame na nyina Cũrũ na ndawa na therapy, kana ũngĩkorwo wĩna thibitarĩ yaku angĩthiĩ, ũmwĩte tu oke thibitarĩ ekwo therapy, no njokie ngatho mũno. Ũngĩhota kũmũgũrĩra ndawa, ũmũgũrĩre gatheta icio, kana ũmũrĩhĩre thibitarĩ, no ngene mũno. Ona kana ũtũgũrĩre gĩa kũrĩa, ona kana ũtũrĩhĩre nyũmba ta ĩno, no tũcokie ngatho mũno, tondũ kwĩragwo mũteithio wa mũthĩni nĩ Ngai agwatagia ngwatio. Gatheta ĩno akorwo agĩcenjio ta ekũimara ihinda rĩigana atĩa ũtanaheana namba? Gatheta ĩno acenjagio after wiki 2, na rĩu ndagĩka ĩno ĩna wiki 3, na nĩ ĩramũtura mũno haha haha ũguo mũkonyo-inĩ, tondũ nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũcenjio na ti njenjie, tondũ harĩ indo ndĩrabatara kũgũra na ndirĩ, nĩ ndĩrabatara kũgũra gatheta ĩngĩ na ndirĩ, na ngũraga o ĩrĩa aracenjia tondũ mbeca nacio ndionaga o ũguo. Na gatheta ĩno ĩmwe kũgũra yũkaga ciringi 300, na urinary bag yake nĩ arenda, na henya tũnyamũ tũngĩ acenjagio natuo, natuo no tũrendekana. Ĩĩ. Pampers no we ũmuohaga kana maũndũ ma rĩngĩ ta kũmũthambia? Kũmũthambia nĩ niĩ ndĩmũthambagia, pampers nĩ niĩ ndĩmuohaga, ona kĩoro nĩ niĩ ndĩmũcenjagia rĩrĩa athiĩ kahinda, ona kũmũgarũra gĩtanda no niĩ ndĩmũgarũraga. Noguo ũramuona aikarĩte thĩ hau, ndarĩ ũndũ angĩĩkĩra ona ũrĩkũ. Onako kwĩ nja nĩ kura kũraura, ndĩmũtige hau, hau noho ndĩmũkora. Ndarĩ ũndũ angĩhota kwĩĩkĩra ona ũrĩkũ. Na nĩkĩo nginya ona wĩra ndĩigua ngĩkwĩra nĩ nemagwo nĩ gũthiĩ wĩra nginya ha kana ha nĩ ũndũ wake. Ĩĩ. Rĩu hena ũndũ ũngĩkwo akorwo e better atĩ akorwo ndarahũthĩra mbeca nyingĩ ũguo kana rĩngĩ agĩkorwo hena ũndũ ũngĩkwo akorwo atĩ no akorwo nginya rĩngĩ akĩhota gũgĩtwara kĩoro kana rĩngĩ akorwo ndarahũthĩra katheta? Kĩndũ kĩrĩa angĩkwo atuĩke ndangĩhota ndatũmĩra kĩrĩa kĩu kana kana gatheta icio kana ndawa rĩ, no ekirwo therapy peke yake mwĩrĩ wake ũkũnjũke, no ndawa cia ruo no nginya arĩnyua nginya harĩa ndagĩtarĩ makauga rĩu ahurũke ũguo. Ĩĩ, na kũmwĩka kĩrĩa kĩu no athire thibitarĩ spinal injury no kuo angĩrorerwo ĩ Hurlingham. Ĩĩ. Na hihi ũhoro ũyũ wĩgiĩ therapy ĩno ũrakiuga rĩ, hihi nĩ mbeca cigana na yagĩrĩirwo gũgĩkorwo ĩgĩkwo gwa kahinda kaigana atĩa? Therapy yagĩ, okay, ndagĩtarĩ wokĩte gũkũ ũguo atũrĩhagia 2000 o mũthenya, na harĩ wiki nĩ maita merĩ, okaga Monday na Friday. Na athiĩ thibitarĩ, okay, kũrĩa spinal injury twarĩhaga 35 o mũthenya nginya gĩtanda. Koguo niĩ better ngona korwo no hote gũthiĩ thibitarĩ nĩ better gũkĩra gũkũ. Ndagĩtarĩ ndatwĩrire atĩ egwĩkwo nginya kahinda kaigana atĩa, tondũ we nĩwe nĩwe erirwo agwĩka nginya harĩa angĩhota mwĩrĩ wake ũngĩarahũkĩra. Ĩĩ. He kaũndũ he kaũndũ atũhutĩria ga gũthiĩ India. Hau naho atĩa? Hagũthiĩ India nĩ ndaregire, na mwĩroreri ndiarorire ndiaregire na ũru, tondũ niĩ nderirwo nĩ ndagĩtarĩ wathomire mbica yake ya MRI atĩ nĩ maita matatũ, no athiĩ India acoke e mũru makĩria, kana acoke e mwega, kana acoke ithandũkũ. Niĩ ngiuga kaba aikare gũkũ, atĩ ona ciana cia mwana nĩ irĩonaga mamu wao arĩ o kuo, gũkĩra athiĩ kũu ũguo acoke acoke e mũru makĩria, kana acoke ithandũkũ. Nderire Ngai ndũgetĩkĩre. Rĩu niĩ ngiuga kaba aikare o gũkũ, kaba athondekerwo gũkũ, tondũ athiĩ India atuĩke arĩ mũru makĩria, nĩũrona niĩ mwenyewe nĩ ndorĩra, na ndirĩ ndirĩ mũtumia ũngĩ tiga ũyũ. Koguo mwĩroreri wakwa hau nĩ hau ndaugire, nderire Ngai ndingĩenda atuĩke nĩ wa gũtuĩka wa gũthiĩ kũu aikare ũru makĩria kũrĩ ũguo arĩ. Ũguo arĩ nĩ ndĩmuona nĩ ngenaga ona ciana ciakwa nĩ ikenaga. Tondũ nĩ menyaga angĩkwo therapy no kwa mwĩrĩ wake ũngĩarahũka na atuĩke wa gũthiĩ na mbere. Ndĩroria atĩrĩrĩ, kũrĩa India kũrĩa kũragĩtuĩka arĩ athiĩ agĩthondekerwo rĩ, hihi angĩagĩthire gwĩkwo therapy kana angĩagĩthire gwĩkwo atĩa? Athiaga gwĩkwo surgery, tondũ rĩrĩa agũire kamũkiha karĩa nĩ gwĩkwo ndagĩtarĩ matwĩrire nĩ gwĩkũnja gakũnjire, na kamũkiha kau twerirwo no gakũnjũke after gũikara na therapy ĩrĩa arekwo. Rĩu ngiuga kaba agĩikare o gũkũ handũ ha gũtuĩka nĩ athiĩ kũu ekwo operation na mwĩrĩ wake ũtuĩke wiki makĩria wa ũguo ũrĩ. Ĩĩ. Pole sana. Rĩu nĩ ũritũ ũrĩkũ mũnene nĩ ũrĩkũ ũritũ nĩ ũritũ ũrĩkũ mũnene biũ ũgeragĩra kana moritũ no macio ũgũtũtarĩirie nĩ ũrĩkũ mũnene mũno? Ũritũ ũrĩa ndĩngeragĩra mũno ndagĩka ĩno nĩ irio cia kũrĩa na nyũmba na ndawa ciake. Icio nĩ indo iria cirahe stress biũ, tondũ nĩwona kũrĩ thĩna na gũtarĩ na ũkũrĩrĩo, kũrĩ thĩna na gũtarĩ na arĩnyua ndawa, rĩu koguo macio nĩ moritũ marĩa biũ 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 mandengeretie. Mwĩroreri nyũmba ĩno ũrona ndĩhaga ciringi 5000 na ĩna thirĩ wa ciringi ngiri, ndĩna mĩeri ĩrĩ itarĩhĩte. Gũkũ gũkũ twĩ kũ? Gũkũ gwĩtagwo Matangi kũndũ gwĩtagwo Mũrera. Ĩĩ. Kimbo, Rũirũ kũndũ gwĩtagwo Kimbo Matangi. Ĩĩ. Na hihi inyuĩ mwĩ ta bamĩrĩ, tokorwo bamĩrĩ yanyu na bamĩrĩ ya mũtumia rĩ, hihi nĩ mũrĩ mwagĩcokanĩrĩra mũkiuge tokorwo no mũgĩcange mbeca cia gũgĩkorwo cigĩteithĩrĩria ũhoro wa therapy? Okay, nĩ tũgeretie macio mothe, no mami nĩ mũrwaru. Mami nĩ mũrwaru, mami witũ, okay, mami witũ nĩ mũndũ mũkũrũ, na baba ndarĩ ho nĩ akuire. Na mami wa mwena ũyũ ũngĩ nake nĩ mũrwaru arthritis, nake no akoragwo arĩ waikio nake mũthuri wake nĩ akuire kana baba nĩ akuire. Rĩu nĩ matũteithagia harĩa makũhota, na tiga nĩ ũndũ ndagĩka ĩno mũciari ũrĩa ũngĩ ũyũ wanagũkũ e mũrwaru rĩ, nĩ atũnyitagĩrĩra, no ũyũ ũngĩ witũ no atũnyitagĩrĩra, no kahinda gaka nĩ akũrũ matirĩ onao na ũhoti. Rĩu ũguo nĩ macio nĩmo maica marĩa tũkoragwo tũgĩikara. Ĩĩ. Hihi no ũgĩkorwo ũkĩheana namba yaku tũgĩthiaga na mbere? Okay, na mwĩrwo namba yakwa nĩ 07 29 24 53 69. Nayo ya 07 29 24 53 69. Nayo ya nyina ya Shiro kana ya Rosaline nĩ 07 27 024 736. Namba ya mbere kũruta Gideon Werũ Kariũki, ĩyo ĩngĩ nayo ĩkaruta Rosaline wa Wĩra Njage. Ĩĩ. Na mwĩroreri nĩ wagĩkorwo ũkĩigua rũgano rũu ruothe na wĩna kĩũria? Tujue imekuwa wakwĩra nĩ mũkoretwo mwĩ thĩna-inĩ ĩmwe for a period ya mĩeri ya mĩaka 6. We ũrĩa wĩ mũthuri ũvumiliĩte mũno. Nĩ kũrĩ andũ, nĩ tũĩ atĩ kũrĩ andũ mokaga magakwĩra utoke, hey, huyu mwanamke anakupea shida. Kwa andũ washai kuja kukuambia jinsi ya kudeal na mkeo kutoka aweze kupata hiyo ajali? Ti amwe kana erĩ manoka makanjĩra mũtumia o ti mũtumia wĩnake o nĩ kĩonje, etha mũtumia ũngĩ ũhikie. Na niĩ ngamera aca, ndingĩhikania tondũ rĩrĩa mwahikania na mũndũ na kwahatika ona andũ aingĩ mũkoragwo inyuĩ erĩ, kũrĩ ũndũ ũrĩa mũrĩkanagĩra nake na nĩ muoya mĩhĩtwa Ngai nĩ amĩhingagia. Koguo niĩ ngĩka mathabu ma kuga nĩ wamũte na ngiuga ũrĩa ngũhikia ti mũraika, atĩ ũtuĩke oka we nĩ agũthiĩ na mbere gũkĩra ũyũ twĩ nake. Koguo kaba ũyũ ndĩ nake oĩ mathĩna, njũĩ mathĩna make na nĩoĩ mathĩna makwa. Ndanerwo ndĩmũte na ngarũgama nake ngauga ndikũmũte. Ngĩra Ngai ndũkanetĩkĩre ũtuĩke nĩ ngamũte, tondũ ndatwendanie nake mũgima na tũtiendanie nake mũrwaru, na nĩkĩo gĩtũmaga njikare nake biũ. He handũ wakinya, nĩ ũrĩ wakinya handũ ũkaigua ko gũkua ngoro? Ke njuge nĩ hakinyĩte handũ hau kahinda-inĩ gaka, tondũ kwaria ũma mũndũ ũngĩtuĩka nĩwe wĩ nyũmba ũrendwo kila kĩndũ, ndũrĩ ndawa, ndũrĩ kĩ na kũ na ndũrĩ na kĩ, nĩ ũkinya handũ ũgakua ngoro. No njokaga ngacoka o maru-inĩ ngĩra Ngai ndũkanetĩkĩre ngatuĩka nĩ ngatuĩka wa kũmũtiga, reke tũtwarane nake thabarĩ ũguo atũhe, na njũĩ ndũngĩgeria kĩgeranio tũtangĩhota. Mwĩroreri nĩ wakorwo ũkĩigua rũgano rũu ruothe na twĩ gũkũ kwa Gideon. Mr Gideon na mũtumia wake Rosaline. Nĩ gũkũ Kimbo Matangi, na ona ũngĩkorwo wĩ gũkũ around no woe namba ĩno, ona ĩ haha thĩ nĩtwandĩkĩte, no woe namba ĩyo ĩ hau ũguo ũkorwo ũkĩhũra, kana no mũkorwo mũkĩwerũka mũndũ angĩenda gũka kũmũcerera. Ũrĩa wothe ũngĩenda gũka e karibu mũno na ndakaigue ũru, nĩ oke atue tũcerere, ona kuona mũndũ ũguo gũkĩrĩte kũmũne. Ĩni, na nĩ gũkũ Matangi Kimbo, no weretherwo direction woya namba ĩyo ũgũkorwo ĩ hau ũguo, na nĩ njũĩ tondũ nĩ andũ genuine na ndona nĩ tondũ nĩ tũrahũthĩtie gũka, no makaya mũno, Mr Gideon akaya mũno tũrakiuga nĩ tũgũka nĩgetha tũgĩthikĩrĩrie nĩ atĩa akĩenda gũtwĩra. Na niĩ nĩ ndĩmwĩraga maita maingĩ, nĩ wega ta haha gũteithagia ona kĩrĩa kĩnini wĩnakĩo, nĩ wega ta haha ũgateithia ũkanyitĩrĩra ũkagũrĩra mũndũ ta ũyũ supper, ona okorwo nĩ ciringi 100 ũkamũtũmĩra namba-inĩ ĩyo, tondũ na kana o kĩrĩa, o kĩrĩa gĩothe wĩnakĩo, angĩkorwo wĩna ũteithio wothe, angĩkorwo wĩna ũteithio ta wa therapy, ona okorwo nĩ ta mwana ũngiuga nĩ ũgũkĩrĩhĩra school fees, ũngiuga nĩ mwana ũkũgũrĩra uniform, ũngiuga nĩ mũthuri ũyũ ũkũhe wĩra handũ ũtarĩ arĩhotaga kũruta wĩra akĩroraga mũtumia wake, tondũ nĩ ũndũ mũritũ mũno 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 mũno, nĩ ũndũ nĩ situation nditũ mũno mũno. Na ngwĩraga ta rĩu haha ũkĩheana ta haha, ũkorwo ũkĩhanda mbegũ, na haha nĩ kaba, haha nĩho handũ hakoragwo hega ha kũhanda mbegũ, tondũ nake Ngai wahanda mbegũ ciringi yaku ĩ ta haha, ũngĩthiĩ gũcemania na ũndũ ta ũyũ, Ngai hau agakũgitĩrĩra hau, akona we handũ wahandire mbegũ yaku, no we gũthiĩ ũkĩona, gũthiĩ kuona ũgwati, Ngai agakorwo agĩkũgitĩra hau, we ũgakorwo ndũkuona ũgwati, tondũ hena ũndũ wa gũtetera handũ wekire ũndũ fulani. Na nĩ wega mũno, ona hena andũ ma-discourage-aga andũ, hena o maigaga tutachanga, ta rĩu haha ithuĩ ona tũticangithagia by the way, no niĩ haha no gũkwarĩria ndĩrakwarĩria, ngakwĩra ũrĩa kũrĩ, atĩ nĩ wega ũkanyitagĩrĩra handũ ta haha, mũndũ ũrabatara ũteithio ũgoka ũkamũnyitĩrĩra, ũkamũteithia, ũkamũikĩria kĩrĩa wĩnakĩo, ona andũ a kwaria ũru, angĩkorwo andũ a kwaria ũru ũgakira, tondũ harĩ ona andũ maragia ũru haha, makaiga ngakĩa, arĩa maragia ũru mona andũ magĩteithio. Andũ a kwaria ũru kiraga, tondũ ndũĩ rũciũ, ũmenye ti atĩ aya nĩo ti atĩ nĩ kũhĩtia mahĩtĩirie Ngai, atĩ nĩkĩo me situation-inĩ ta ĩno, na ti atĩ we nĩ ũrĩa wĩ mwega mũno, atĩ nĩkĩo we ũtarĩ situation-inĩ ta ĩno. Koguo we wĩ hau, nĩ wega ũkahanda mbegũ yaku handũ ta haha, nĩgetha nawe Ngai agakũgitĩra famĩlĩ yaku, mĩtino ta ĩno, maũndũ maya mothe agakorwo agĩkũgitĩra kũringana na ũrĩa wateithia mũndũ wĩna thĩna ta ũyũ. Na niĩ ndirĩ kana ndĩna ũndũ ũngĩ wa kuongerera. Eh, ndĩrona Ndĩna kĩũria, ndĩna ũndũ ũngĩra Gideon. Eh, haha twĩ mbere ya kamera ũmũthĩ. Eh, tunataka uambie mkeo kitu. Twenda ũmũhe ciugo ciaku na ciugo cia wendo haha mbere ya kamera ũmũthĩ, tondũ nĩ ũikarĩte na mũtumia ũyũ mĩaka 6 ti andũ anini, si period kidogo kuvumilia mpaka wakati uko naye, means your love for this woman surpasses everything. Ũtũrenda ũtwĩre ũmwĩre ciugo haha mbere ya kamera. Okay, mũtumia wakwa Rosaline wa wĩra Njagĩ, nĩ ngwendete mũno na nĩkĩo onaga ona rĩrĩa wagũire ndiagũtigire, ona ndiawire makinya ma gũthiĩ gwetha mũndũ ũngĩ, tondũ ti kwaga ingĩaga, no ndaugire ngũikara o nawe tondũ niĩ nĩ njũĩ kũrĩa guothe twarutanire, na nĩ ngwendete mũno na tũgũtũra nawe nginya ndagĩka ya mũico, nginya rĩrĩa ũkahona tũtigatigana nawe. Thengiũ mũno mwĩroreri. Ona wĩna mũndũ ũrĩa ũragerera maũndũ ta maya, nĩ ekĩre kĩrĩa gĩa kwenda mũtumia wake, na kwĩragwo handũ herĩ harĩ wendo Ngai nĩ okaga. Koguo niĩ nĩkĩo niĩ ndĩrutĩire kwenda mũtumia wakwa, na by the way ona ngĩmwĩra niĩ ndirĩ ndamwĩka matharau kana eke kaũndũ, kana nyone nĩ eka kaũndũ koru, kana rĩngĩ athiĩ kaũndũ ta athiĩ kĩoro njuge ndikũmũruta, ndirĩ ndetĩkĩra. Njĩraga Ngai tu he hinya na ũhe ngoro ya kũmwenda makĩria ũguo arĩ, tondũ makĩria mũtumia ta ũyũ arenda o wendo tu. Ũngĩmũhe wendo ona arĩ mũrwaru nĩ aiguaga nĩ ahona. Ĩĩ. Koguo mwĩroreri nĩ wagĩkĩigua, icio nĩ ciugo cia Gideon kũrĩ mũtumia wake ũrĩa agĩkoretwo wheelchair-inĩ gwa kahinda ka mĩaka 6. Na Gideon nĩ atwĩra hakĩrĩ na andũ mokĩte magakĩmwĩra ĩhĩ tigana na mũtumia ũcio nĩ kĩonje, no Gideon augĩte na akarũgama atĩ mũtumia wake akũmwenda nginya rĩrĩa agakĩhona. Ti andũ aingĩ by the way magĩkoragwo magĩka ũguo. Andũ aingĩ okorwo to kũhe andũ kũu magakĩona nĩ akĩrwara mamoyaga makamacokia kwao, nao magagĩũka magakĩhikania rĩngĩ. No Gideon arũgamĩte, nĩ amũcenjagia kĩoro, nĩ amũgarũraga, nĩ amũrutaga nja okorwo nĩ guota riũa, okorwo nĩ ta kũmũhũrĩra nguo. Na kaũndũ karĩa kahutia makĩria nĩ kũigua atĩ Gideon e mũthuri ũguo athiũkũkaga gũkũ akĩhoya ibarũa cia kũhũra nguo. Ti andũ aingĩ mũno mangĩruta wĩra ũcio nĩguo gũkorwo magĩkĩrora atumia ao. Koguo rĩ, mwĩroreri we wĩ hau, tũrakĩhoya o kĩrĩa ũkĩrĩ nakĩo, either nĩ ciringi 1, ciringi 2, either no ũkorwo na ũteithio ona wa mahoya, by the way mahoya tondũ nĩ marakĩendekana mũno bamĩrĩ-inĩ ĩno. Angĩkorwo wĩ hau na no ũteithĩrĩrie bamĩrĩ ĩno, na ũhoro wĩgiĩ school fees, nĩ wakĩigua makĩrĩ na kamwana na makĩrĩ na mũirĩtu ũngĩ akĩrĩ form 4. Na oho nĩ tũragĩkiuga angĩkorwo wĩna diaper, no ũkorwo ũgĩcera mũciĩ ũyũ, na ona irio onacio no maragĩkorwo magĩkĩenda. Koguo mwĩroreri wa Kikuyu Star TV tũkĩrĩ na Chuma Moto hamwe na FM Show, tũgakĩmũhoya, we kĩrĩa wĩ nakĩo teithia bamĩrĩ ĩno, na ndĩna ma atĩ Ngai nĩ agũthiĩ na mbere na gũgĩkorwo agĩkũrathima. Niĩ Chuma Moto, nĩ rũgano rwakĩhutia mũno na tũgakĩhoka, Ngai nĩ egũka kũmũrora na twĩna ma nĩ mũgũgĩteithĩka. Koguo we mwĩroreri wĩ hau ũguo, rũgama na bamĩrĩ ĩno na mahoya, na kĩrĩa wĩ nakĩo korwo ũkĩmaikĩria handũ-inĩ ha Kikuyu Star TV. Niĩ nani ngagĩtwo DPP, na mwena ũrĩa ũngĩ tuma na Felix, handũ-inĩ ha FM Show o hamwe na Janja la Mjini. Yes. Yes, na niĩ ngũmwĩrĩte njĩtagwo Karanja wa Gatwa, nĩ handũ-inĩ ha Chuma Moto Media. No toguo ndakwĩra, nĩ wega piũ piũ tũnyitĩrĩre bamĩrĩ ĩno, tondũ ndũĩ rũciũ. Na ona inyuĩ mwĩ hau, we mwĩ mũthuri na mũtumia, ta rĩu nĩwona mũthuri ũyũ niĩ nĩ mũthuri wa magegania mũno, maũndũ akirĩrĩirie na nginya gũkirĩrĩria mũtumia wake akĩgerera, ti athuri aingĩ mangĩkirĩrĩria, na ona niĩ mwene ndiũĩ kana no ngirĩrĩrie. Na nĩ wega, ta rĩu nĩwaigua nginya matirĩ na gĩa kũrĩa, gĩa capa ya kũrĩa ũmũthĩ, ĩyo no tũkĩmũtigĩre ũmũthĩ, no ĩ rũciũ. Koguo nĩ wega tũmũrore, ona wĩ hau ona ũngĩkorwo niĩ mũno, ona mũno mũno wĩra, kwanja wĩ mũndũ wĩ gũkũ around matangi, mũno mũno ũngĩmũhe wĩra, no igua nginya nyũmba ĩno nĩ kũrĩha. Nyũmba yao ĩ gũkũ matangi, ndĩrona nĩ ta double, nĩ double, marĩhaga 5,000 nĩ akorwo agĩtwĩra hau ũguo. Ona no ũmũrĩhĩre mĩeri ĩigana ũna wĩ hau ũguo, tondũ nĩ njũĩ andũ mafansi maitũ metha. Ona Uduaku Squad nĩ njũĩ mwĩtha. No nyende mũkorwo mũkĩnyitĩrĩra bamĩrĩ ĩno na njĩra nene mũno. Na ndigũkĩria hau, niĩ njĩtagwo Karanja wa Gatwa, handũ-inĩ ha Chuma Moto Media. Ngai amũrathime mũkĩrutĩra gwĩka bamĩrĩ ĩno maũndũ mega.